Muno Kamau nä kamå kä nä ndakärora rora thimå. Marauga He kairä tu atĩa? Getagwo Grace. Grace. Ka Ngogoyo kanjä ra ngågeithie Ngogoyo fans Gilgil. Matå Nginya ndageithĩka. na cirauma Thengiũ. kona ciothe. Nderwo Emburu ndånagweta, ngerwo ndinagweta Cũngũrũi, na ndĩraka secondary njerũ. Ndĩrandĩkĩrwo nĩ andũ a kũrĩa Cũngũrũi. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ tũreka na ndingĩhota kũgweta matũra mothe. Koguo manjohere tondũ ndingĩhota gwĩkinyia mothe. Asante, mheshimiwa. Ngeithi icio ndaciamũkĩra nĩ andũ aitũ, nĩ ndĩmendete, magĩe na thayũ, Ngai amarathime. Nĩ wanyita kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩtio nĩ Simon Nĩ Mũtũngi? Ndakĩnyita wega mũno, Kamau. Mũcokerie. Na ngũcokia o ũrĩa ndauga, tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩka rallies, ũngĩarorire rallies cia Jubilee, ndũngĩ compare na turnout ĩrĩa yokire hĩndĩ ya mũchunjo. Na nĩ kawaida, nĩ gũkoragwo na kũrelax hĩndĩ ya mũchunjo, tondũ andũ monaga ta atarĩ kĩo gĩthurano. No ko mũndũ ũyũ arutaga wĩra Nairobi, ũkona nĩ hinya mũno kũrĩha fare gũthiĩ gũikia kura kũrĩa aikagĩria. No gwakinya August, hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makaumĩra. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, kĩgeranio kĩrĩa kĩnene nĩ harĩa mũico, atĩ nĩ tũkarora nĩ ambunge igana a UDA makaingĩra, nĩ igana a ciama ingĩ makaingĩra. Na ningĩ reke ngwĩre, at least no nginya wĩre uge kĩama gĩkĩ nĩ kĩna courage ya gũthiĩ kũrĩ andũ nginya kũrani gĩthurano ti ũndũ mũhũthũ. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, ona ciama iria ingĩ itige gwĩtigĩra, moke nĩgetha tũkompee, matige kũgera kawaru. Dr Paul Kibicho nĩ akũgeithia. Ndageithĩka mũno. Anjĩra Jubilee nĩ ĩrutĩte ĩrĩa kana ndĩrutĩte? Jubilee akĩrĩ ithuĩ na no tũraruta wĩra. Wĩra nĩ mũrutu. Of course nĩ Koguo, tũrutĩte. Tondũ Tondũ rĩrĩ, thirikari ya Jubilee wĩra nĩ mũrutu. Twacagũrirwo na kĩama kĩa Jubilee. In fact, ithuĩ tũraikarire kĩama kĩu nginya mũico. Haha tũraumĩire nĩgetha rĩu mũndũ ahoe gĩtĩna na kĩama kĩrĩa Aya. kwenda na ti rita rĩa mbere. Reke njuge tu, tondũ ndũngiuga andũ matirutĩte wĩra, na nĩ ndaugire ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarĩ haha, ona ndingiuga president ndarutĩte wĩra, no nake nĩ arĩkia kĩbindi gĩake, koguo tũrathiĩ transition government. Haya, then kĩũria gĩake kiuma rĩrĩ: why join UDA, which has no record of performance and it is extremely new party, not tested, not proven? Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ona Jubilee rĩ, kĩarĩ kĩerũ tũkĩingĩra, ĩkaa nĩ atĩa? Tondũ niĩ ndarĩ UDF, kũrĩ marĩ TNA, kũrĩ marĩ URP, tũkĩnyitana na tũkĩform kĩama. Koguo kĩama tikĩo kĩperformaga, nĩ andũ maperformaga. Ona niĩ korwo ndinaruta wĩra, ona thiĩ UDA ĩyo, bado andũ matingĩhe kura. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, kĩama tikĩo kĩrutaga wĩra, nĩ ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo. Haya. Na ithuĩ nĩ twarĩ kuo Jubilee, nĩ ithuĩ twabomire, kana nĩ atĩa? Haya. Na thaa ici no ithuĩ tũrabomu UDA. Koguo na ti ũhoro mũgeni. Ona ũngĩrora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ona hĩndĩ ya Kibaki 2007, ithe ndaingĩrĩte na NARC, gũgĩkinya 2007 nginya ake mwenyewe akiuma akĩvae na PNU. Koguo ngwĩciria ti ũhoro mũgeni. Na ciama thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ rĩ, ndũngiuga atĩ nĩcio irutaga wĩra. Haya, mũndũ Na- gwĩtwo Thengio Baba Jau nĩ arakũgeithia. Ndageithĩka. Nĩ arakena nĩ ũrĩa ũracokia ciũria. Reke rĩu ngũrute girigiri hanini, nyambe ngũtware bũrũri ngũcerie Kenya. Ĩ tondũ kĩrĩ mũmbunge, koguo wa national wathurwo nĩ harĩa tũrambĩte gũthiĩ macinani. Ĩ, andũ a Girigiri mamenya mũndũ athurwo rĩ, ti gũtindaga kũu, wĩ national figure. Kabisa. Rĩu rĩ, kwĩna andũ erĩ, nĩ ũkugĩte ũguo. Mbarathi nĩ igĩrĩ. Twĩna Azimio Na tũrĩ na UDA. Na twĩna UDA. UDA nĩ inyuĩ mũretwo Kenya Kwanza. Rĩu rĩ, gũkũ kwerĩ rĩ, Mũgĩkũyũ rĩ ekuo? Ekuo. Gũtirĩ kũndũ gũkĩkũyũ matarĩ. Mũgĩkũyũ nĩ araikia ritho kwa Azimio akona ingĩneo running mate kana deputy rĩ. Ehe. Kwa Kenya Kwanza nakuo rĩ, nakuo no arenda kĩndũ. Ndi ũkuga atĩ ũhoro wĩgiĩ running mate kwanyu mũraheo, by the way, running mate kwa Azimio nĩ ngũmoria, kwanyu nũ ũra ũiguĩte ũkũneo deputy? Wa mbere, Kamau, njĩtĩkĩria njuge Uga, atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ thaa ici nĩwe kairĩtu karĩa nyarari thĩinĩ wa itũra. Gabatiĩ Tondũ gwĩcũnia. 7 milioni nĩkĩo iramererio mata. Kenya Kwanza ndĩrathama, ndĩrauma Gĩkũyũ-inĩ, na ona Azimio matirauma Gĩkũyũ-inĩ, tondũ nĩ maramenya kura iria twĩ nacio ti kura igĩrĩ. Na njuge gũtirĩ watho ugĩte atĩ Mũgĩkũyũ ndangĩarũgamire president ona thaa ici, na nĩ ũrona ona akĩrĩ kuo ta mũndũ ta Mwangi wa Iria, gũtirĩ watho ugĩte atĩ Mũgĩkũyũ ndangĩarũgama president. No arũgame No acinde arũgame na athame. No arũgame. Na ĩni. gũtirĩ watho, tondũ gũkinyĩte handũ andũ makahana tarĩ watho wekĩrirwo Aca, atĩ gũtirĩ. Mũgĩkũyũ ndangĩrũgama. By the way, no Gũtirĩ. arũgame. No ngauga atĩrĩrĩ, harĩ formation ici igĩrĩ, ya Azimio na ya Kenya Kwanza, the minimum kana kĩrĩa kĩnini mũno Mũgĩkũyũ agĩrĩire kuona, of course, nĩ deputy. Twambe twĩtĩkanĩrie hau. Of course deputy na thirikari ũrĩa ĩgũkorwo ĩkĩgaywo, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru na kũnegotiate. Ona mwena witũ no nginya tũkũnegotiate tũheo running mate akorwo e Mũgĩkũyũ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ ona ndirĩcia kwĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩka mistake ya gũkorwo ndagwĩkĩra Mũgĩkũyũ running mate. No ndikwenda kuga no, tondũ niĩ ndikĩrĩ na mandate ĩyo ya kuga. Thikũ itigarĩte 10 kana nini. Ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ũmũthĩ mweri 22. Tũtigĩtie thikũ Eh? Ũmũthĩ mweri cigana? 7. 21, ĩ. Tũtigĩtie wiki ĩno Ĩmwe. tũkorwo tũkĩmenya nũ ũgũkorwo akĩheo Azimio na nũ ũgũkorwo akĩheo Kenya Kwanza. No he ũndũ wauga atĩrĩ, Muhesh, atĩ nĩ kũrario Ĩĩ, nĩ kũrario. Ndeyũria atĩrĩrĩ, nũ ũratongoria mĩario kwanyu, kuma mwena wanyu, kuma kwanyu? Kũrĩ na andũ aingĩ, Kamau, na ndikwenda kũgweta marĩtwa tondũ o mũndũ arĩ na wĩra ũrĩa arakĩruta thĩinĩ wa kĩama, na ona ithuĩ tũtiagĩte andũ marĩ metha-inĩ o ĩyo. Koguo nĩ njũĩ andũ aya no maracira, na harĩ thikũ 7 nĩ gũkorwo gũkĩmenya. Haya, reke ngũri kĩũria kĩu na njĩra ĩngĩ. Ta rĩu ũngĩrora mwena wa Azimio rĩ, ngeciria rĩ, ndeciria President Uhuru e hau nĩ ararora maũndũ. Kwanyu rĩ, nũ ũrarora maũndũ ma Mũgĩkũyũ? Ndĩreciria ũngĩrora ona Kenya Kwanza rĩ, harĩ na mũbango ũrĩa ũkoretwo ho, arĩa maretwo principles, tuge mũndũ ta Alice Wahome hau, mũndũ ta Kindiki arĩ hau, na of course deputy president nĩ ũragĩtongoria. Koguo harĩ mwena witũ gũtiagĩte andũ mararĩrĩria. Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ, ndakĩgweta. Mũgĩkũyũ Ndakĩgweta. ũkũiguĩka. Mũgĩkũyũ ũkũiguĩka. Ũgũkũra maitho ũge tũrenda gĩkĩ. Na andũ matikahũthia andũ. Reke ngwĩre Kamau, to Mũndũ nginya ũkuga akorwo nĩwe tũrenda president. ũũ na nĩguo To na- nginya akorwo nĩwe president. Nĩguo. Aca. Ona ithuĩ tũrarerwo nĩgetha tũgakorwo Na menya, tũrĩ atongoria. nĩũĩ Mũhece, ndanakorwo mĩario-inĩ ĩmwe, ndanakorwo mĩario tene ya andũ metagwo Gema na Kamatusa. O we. Nĩ ndetagwo, ĩni. Ĩ. Ndetagwo gũthikĩrĩria. Ta elder. Acha, mwana yani kĩrĩa, ndarĩ reporter. Rĩu nĩ ndakuagwo nĩ Mheshimiwa Njenga wa Karume. Nĩanjĩraga ũka tũthiĩ ũkaigue ũrĩa bũrũri waragĩrĩrio. Nĩ twathiaga mĩcemanio ĩyo. Na nĩ ndonaga mũndũ ũrĩa ũraria harĩa handũ-inĩ ha rũrĩrĩ, ti mũndũ wa kwenderio guoya. Ti mũndũ wa kũbangwo, nĩ mũndũ wa gũkorwo na mũrũgamo. Ndĩroria, kwanyu kwĩna mũndũ ũcio? Na ndĩrauga atĩrĩrĩ, korwo na andũ aya mũrona ta matarĩ strong marĩ a kwenderio guoya rĩ, hihi ona UDA ndĩngĩkinyĩte hau. Ona Gĩkũyũ gĩtingĩaragia tondũ gũtirĩ andũ mendeirio guoya ta andũ aya makoretwo UDA. Tondũ okorwo nĩ kwendia guoya matiakĩgũrire. Korwo nĩ magũraga, hihi ona matingĩkinyĩte hau makinyĩte. Ngauga atĩrĩrĩ, kũrĩ na personalities angĩ, na to nginya makorwo atĩ mũndũ aumĩte e prominent kana na mĩaka 60 nĩgetha athikĩrĩrio, na andũ acio marĩ kuo. Na nĩ ndagweta a few arĩa makoretwo ho. Koguo andũ matikamaire. Na ingiuga ũguo tondũ nĩ kũragĩa kaũndũ gwatuĩka atĩ gũtirĩ na gũtirĩ, Haya, aca, nĩ kũrĩ. Good. Rĩu rĩ, reke ngũrie kĩũria kĩu na njĩra o ĩngĩ. Kwĩna atumia mĩena yothe. Azimio iko wa mama, Kenya Hata Kwanza Kenya Kwanza iko wa mama. iko wa mama. Na mgeni wangu asubuhi ya leo ni mama. Ni mama kiongozi, na anasema mama na kazi huko Kabisa, Gilgil. Sasa yeye atasema pia deputy president akuwe mama? Hangĩagĩra mũno. Ai, rũcinĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ in fact ona nĩ twapushĩte mũno, na ũngĩrora ona hĩndĩ ya making of the constitution rĩ, 2010, nĩ twageretie, tondũ na ndarĩ o a young person hĩndĩ ĩyo, tũgĩcukuma ũhoro wa katiba. Kuga atĩ executive, ite executive rĩ, ikorwo na alternative gender. Akorwo governor nĩ mũtumia, Deputy. deputy akorwo mũthuri. Okorwo president nĩ mũthuri, deputy akorwo mũtumia. No hagĩrĩre makĩria. Na ngauga atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, ti impossible. Tondũ ona chief justice rĩ, nĩ rita rĩrĩ tũragĩire mũtumia. Na nĩ tũrona onake wĩra ũrĩa araruta. Ngauga ona gũkũ rĩ, korwo no maconsider mũtumia Mũgĩkũyũ, tũtingĩthũra na tũngĩkorwo twĩ handũ hega. Tondũ no twende ona atumia mone atĩrĩrĩ, ona twana tũrĩa tũrarera tũirĩtu tũmenye atĩ onao no matuĩke president kana deputy president. Na already, andũ aspirant ya president nĩ moĩkaine. Nĩ athuri. So kũngĩũka atumia tũtingĩthũra. Rĩu we kwanyu kwĩna atumia, ndĩrona we wĩkuo? Ĩĩ, mũno. No tũrĩ atumia atatũ out of 11. Nĩwona bado tũrĩ o haraihu. Tondũ Mwana wa- kwagĩrĩire gũkorwo twĩ 50%. 50, tondũ rĩu twauga 30% gender rule, andũ matuire atumia nĩo maheagwo 30. Ti kwandĩke atĩ atumia nĩmo maheagwo 30. In fact, in an ideal situation, na Obama nĩ augire rĩrĩa erĩga gũkũ, nĩ ta gũkorwo na nuthu, timu yaku nuthu ya mũbira ĩrĩ nja wa kĩharo. Atumia nĩ aingĩ in terms of percentage tũrĩ fifty, fifty one percent. Koguo ingiuga twĩ 50%. Koguo ingiuga ona gũkũ rĩ, twagĩrĩire gũkorwo atano atumia na atandatũ athuri. Ona haha twagĩrĩire gũkorwo twĩ nuthu nuthu. Kũngĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No gũtikoragwo ũguo all the time. Ideal na real. Koguo ũgakora ũrĩa kũhana rĩ, no kũritũ. Na nĩkĩo ũrona gũtirĩ mũtumia ũhotete kũrani gũkinya gũtuĩka president. Ũngĩrora ũrore gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy rĩ, tondũ nĩ rĩa mbere twĩ nakĩo. Hĩndĩ ĩyo gĩetagwo vice Vice. president. Ĩ ũrore ta rĩu ũrore ũrĩa President Uhuru matwarana na Ruto rĩ, nĩ gĩtĩ gĩa kwĩrirĩrio? Ti gĩtĩ kĩũru na ti gĩtĩ kĩnini. Akĩrĩ kĩa mũndũ kũgaĩrwo wĩra? Ĩĩ, nĩ gĩa kũgaĩrwo wĩra. Nĩ ũngĩaga kũgaĩrwo na nĩ wathi. No naguo Kamau rĩ, gũtingĩgĩa centa igĩrĩ, koguo nĩ gũkũgĩa na gathĩna. No at least kũrĩ o wĩra ũrĩa deputy president ahetwo thĩinĩ wa constitution wa kũ-deputize kana gũkorwo arĩ mũtũmwo wa president, kana nĩ atĩa? Koguo ũngĩaga kũgaĩrwo rĩ, Hĩndĩ ĩrĩa etũma, hĩndĩ ĩrĩa akararia, hĩndĩ ĩrĩa aregenyũka ta ũyũ wĩkuo. Ti kũregenyũka, ingiuga atĩrĩrĩ, ũgĩcagũrwo nawe no ũracagũrwo. Kana nĩ atĩa? Ona tũgĩcagũra Uhuru twekĩrire Uhuru na Ruto. Nĩ ma kana ti ma? We wacagũrire ũ nĩgetha ũikie kura hau rĩ? Ndacagũrire Uhuruto. Ona ndiuga to ndacagũrire Uhuruto. President. Ĩkorwo kwarĩ Raila na Ruto. Uhuru korwo kwarĩ ũ nau. Raila na Ruto. Niĩ yakwa ndiheaga Raila na by the way ndihithaga. Ona thaa ici ndikũmũhe. Korwo kwarĩ na Raila na Ruto. Waikirie kura yaku kwa Jubilee nĩ ũndũ wa Ruto kana nĩ ũndũ wa Uhuru? Both. Makĩrĩ hamwe Kamau. Yarĩ tigiti ĩno. Yarĩ tigiti. No nĩ wakũgucirie. Na ona thaa ici No Kamau. wakũgucirie Na mũno ngũcokera nĩgetha- ũrĩa ndaugĩte haha. Uhuru korwo nĩ ararũgama hihi no ingĩrũgama. Wagucĩrĩrio nĩ Ruto kana nĩ Uhuru? Erĩ Uhuruto tondu twaturirie maru Naikuru na tukihoerwo na tukinyitana, koguo ingiuga ndaikirie ni undu wa Uhuruto. Thaa ici rĩ No wakũgucĩrĩria, Uhuru rĩ, no wagucĩrĩria ngoro yaku ndararũgama. mũno. Ndararũgama. Nĩ Uhuru kana nĩ Ruto? Nĩ erĩ, by the way. Nĩ ũmwe. Ndirenda kũhenania. Nĩ erĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ erĩ hĩndĩ Ti ĩyo. ũmwe. Tondũ marĩ tigiti ĩno, marĩ tigiti ĩmwe. Ĩtiguo? Rĩu thaa ici rĩ Uhuru ndararũgama. You know, nĩ aruta wĩra wake na nĩ twaikara. Niĩ tani by the way ndinahũra siasa mĩaka ĩna. Ndĩraingĩrire nginya kĩama mwaka ũyũ. Kũringana nawe Because tũrarĩ thirikari-inĩ. Kũringana nawe rĩ, nĩguo nĩtũrakũigua. Kũringana nawe rĩ, mahĩtia ma Raila nĩ marĩkũ? Ona ti mahĩtia, nĩũĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũgucagĩrĩria. Ithe tiwe wanjũria, nĩ wakũgucĩrĩirie. Kũrĩ ũrĩa onawe kĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma wende mũndũ. Ithe onawe ndũcagũranaga. Mũno. Ũracagũrana kũ? Ũracagũrana kũ? Nĩ ndikĩrĩ gũkũ. Yaku nĩ yaku kura. Nĩ yaku. Kiambu. Kiambu. He gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũcagũre Waititũ kana ũcagũre ũcio ũngĩ. No kuga ndauga, ndiũĩ ũrĩa wacagũrire. He kĩrĩa gĩakũgucĩrĩirie. Ona thaa ici githĩ matirĩ kuo. Governors, nĩ ũrarora ũkona waku, nĩ ũrĩkũ ũrakũgucĩrĩria kũringana na mĩbango yake, kũringana na mawoni make, kũringana na kĩoneki gĩake. Ingiuga atĩrĩ, niĩ gĩa Raila gĩtirĩ kĩangucĩrĩria. Na ti kuga atĩ nĩ mũndũ mũru. Ndingiuga haha ndũgame nĩ mũru, ĩhĩ. Nĩ kũgĩa na democracy ya kuga atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa kĩrangucĩrĩria rĩ, kĩrĩ na Ruto na ti Raila. Ndiũ kana nĩ ũiguire tũgĩthoma ngathĩti twĩna Njoroge twakora ngathĩti ya ona ũngĩhũgũra nĩ handĩke harĩa ngathĩti ya The Standard IBC ĩrauga forget integrity, anyone can vie. Na Minister Matiang'i akauga nĩ ũhũthũ mbunge ĩno ĩngĩ nuthu ĩgakorwo ĩrĩ andũ a ciĩko itarĩ njega. Ũngiuga atĩa hau? Ingiuga atĩrĩrĩ Kamau, angĩkorwo mbunge nĩ ĩgwĩtwo ya criminals, then bũrũri nĩ wa criminals. Tondũ ithuĩ tũrĩ reflection ya society. Na nĩkĩo twĩtĩkagĩrio gũthiĩ ballot, mũndũ agecagũrĩra. Ngauga atĩrĩrĩ, ndũngĩta andũ atĩ tondũ marĩ ũtongoria-inĩ criminals. It can't work. Na ngauga atĩrĩrĩ, ona hunjia rĩ, ti othe magagĩra. Ona ithuĩ ti ithuothe tũkoragwo tũrĩ ega. Ona arutwo a Jesu marĩ 12 na ti othe marĩ ega, tondũ harĩ ũrĩa wakunyanĩire Jesu harĩ 12. Ngauga atĩrĩrĩ, mahĩtia ma mũndũ ũmwe rĩ, matingĩtũma institution yothe ĩtuĩke condemned. Muge atĩ mbunge nĩ yakora kana mbunge nĩ ya mĩici, gũtingĩthiĩ ũguo. Tondũ ithuĩ tũcagũragwo nĩ andũ na gũtirĩ mũndũ wĩtwaraga mbunge kivyake. Tũtwaragwo nĩ hinya wa andũ na hinya wa kura. Ũguo nĩ tũbatiĩ kũrora nũ tũrathura. Of course. Ona ũtuĩka IBC ĩratwĩra, no nginya mũriganĩrwo mũrore. nĩ yani, By the way, ũndũ ũyũ wa makia ĩ. Ũndũ ũyũ rĩ, ndĩreciria ũrĩa mũraũthoma rĩ, tiguo ũrarehe ũhoro ũngĩ ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti yugĩte forget integrity. Ndũngĩ forget integrity. Nĩũĩ Yani nĩkĩ? tũtikeyũrie Nĩũĩ nĩ nĩkĩ? tũrathura, nĩ IBC ĩroiga. Nĩkĩo thaa ici twĩragwo atĩrĩrĩ. Mũtigatindanĩre kana nĩ mũndũ wa wash wash. Ona ũkĩrũgama. Kana nĩ mandara, nĩ Thaa ici, rapist. ona ngĩrũgama, no nginya ũthiĩ ũheo clearance. Nĩ andũ metagwo DCI. Okorwo wĩna criminal issues, wage kũheo clearance, ndũngĩrũgama. Nĩguo kana tiguo? No nginya ũthiĩ EACC, ũheo clearance. No nginya ũthiĩ HELB, ũheo clearance. Koguo maũndũ maya mothe rĩ, mekĩrĩtwo nĩ watho. Na ningĩ, ũmenye watho ũyũ, na wĩragwo nĩ mũcumeno, ũtinagia mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ. Ĩgĩthiĩ na ĩgĩcoka. Ĩgĩthiĩ na ĩgĩcoka. Tondũ ndũngiuga ningĩ tondũ nĩ wekũĩrwo ũndũ we, kana wĩrwo nĩ ũraire thimũ ĩno, atĩ rĩu ndũngĩrũgama gĩtĩ. No nginya ũpruvwo nĩ ma beyond reasonable doubt no aire thimũ ĩrĩkũ. Tondũ ningĩ nĩ gũkũhingũra mũrango wa rĩrĩ wa gũcimbana No ũngĩrora na rũraya. kwenjanĩra, ngamenya tondũ ndĩrenda weherere rĩ, ngũkũigĩrĩra kĩũndũ. Nĩguo kana tiguo? Koguo no nginya tũrore. No gũthiĩ ũguo gũkũ kwa andũ airũ, no ũngĩrora rũraya gwa athũngũ, gwĩkwĩrwo tu mũndũ akoe kũraihu mũno na ũtongoria, Nayo na wabici ya democracy mũingĩ. yao ĩrĩ o level ĩngĩ. Na ngeciria gũtirĩ bũrũri ũkoragwo ũhanaine na ũrĩa ũngĩ. Gũkũ no kũgĩe na ngungo na ngucanio nyingĩ mũno cia kũbanganĩra. Koguo no nginya ũthiĩ nginya mũico, andũ mahakikishe okorwo wĩ mũragani, nĩ mahakikisha wĩ mũragani na nĩ wohwo kana nĩ watuĩrwo ũrĩa watuĩrwo. No ngwĩciria hihi tũgĩthiĩ na mbere, hihi democracy ĩgĩthiĩ yakinyitaga rĩ, nĩ tũkũgĩa hihi na mawatho marumarumu Thank you. ma kũrora ũhoro wa integrity. Ndenda uge ũhoro Mũhesh, na ngeithi nĩ nyingĩ haha. Bishop Mary wa Kĩkope aragĩkũgeithia. Ũcio nĩ wa Kasam. Ĩ, arauga Kasam Ministries. Kasam, arauga geithia Mũhesh Thank you mũno. witũ. Kwaria ma, Mũhesh nĩ atũrutĩire wĩra. Thank you. Thank you, Bishop Bishop. Mary Kĩkope. Ũcio nĩ mũrata wakwa mũno, na nĩ oĩ marĩ ona biacara kũrĩa taũni onao, na nĩ moĩ ta rĩu kũngĩraurire ira ũguo na kũraurire na iyo gũtingĩraikarĩkire. Haya. Ũhoro wa maĩ, ũhoro wa drainage no tũfixĩte, koguo nĩ moĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte. Girigiri rĩ, nĩ neighbor wa Nyandarua handũ? Ĩĩ biũ, mwena wa Mũrũngarũ, mwena wa Olkalau na mwena wa Kĩbĩbĩri. Aya, good. Gwitũ irio nĩ nyingĩ. Kwanyu mũkĩhũta rĩ, Nyandarua irio nĩ Andũ nyingĩ. magucie irio na no marehagwo na gwitũ. Zack Maina aroria atĩrĩrĩ, kwagĩte tu o bara ĩngĩthondekwo mwena wa Turasha, magĩte gũthondeka link road nĩkĩ? Irio cikaumaga Kĩnangobu igathiĩ Girigiri, hatirĩ bara. Nĩ No nginya kũrĩ mũndũ bara. acoke Naivasha. Nĩ kũrĩ bara, ndũngiuga gũtirĩ biũ, tondũ Kamau no tũgĩthiaga ona thaa ici. Ĩ bara njega ya ya No kĩrĩa tũtiraria ũhoro wa infrastructure rĩ, link itũ na Nyandarua, by the way, to mwena wa Kĩnangobu, nĩ mwena wothe nginya Kĩbĩbĩri. Ona thaa ici nĩguo tũrathondekire bara ĩyo ya langalanga ya kũnyitithania na Kĩbĩbĩri, na ĩno ĩngĩ ũraigua ngĩgweta ya Gĩtare, onayo ĩranyitithania na kũndũ gwĩtagwo Tumaini. Koguo no Nyandarua na noyo ĩgeragĩrwo na nĩ thondathondeke mwena nginya wa hau handũ hetagwo Kanyĩrĩrĩ, koguo ona yanyitithanio na Girigiri no kũhũthie kũhũthia njĩra ya gũikũrũkia irio. Ĩ, nĩgetha tũmũrehere irio na nĩ kũgũra ti kũheana. Rĩu ngwenda uge ũhoro na ngĩkũheana ũndũ itanakũria, ũkĩmere na ngĩkwendithĩrie mawega, tondũ ndĩrerirwo nĩ mũndũ atĩ kũgĩa tigiti ti gwĩka atĩa. Tikũhĩtũ na no njugire, tondũ nani nĩ njũĩ ihinda rĩtikinyĩte rĩa kuga nĩ tũgũ celebrate. Thaa ici tũkwamba gũcoka wĩra hanini, tondũ tũtirĩkĩtie, he maũndũ tũreka thaa ici. Nĩ njũĩ ciana irathi form 1 na andũ nĩ maroka obici mũno nĩ ũndũ wa bithi na kĩ, no tũgũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio, ciana cia tertiary kũheana bursaries, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩũka ground. Wĩra ũrĩa tũrathiĩ naguo na mbere no tũgũtindĩka. Koguo ingĩmera atĩrĩrĩ, andũ a Girigiri nĩ maretĩkirie na nĩ maretĩkanirie na UDA nĩgetha heo tigiti wa gũkorwo ngĩhoya gĩtĩ gĩkĩ rita rĩngĩ. Ndĩmahoe ona thaa ici, niĩ ndinogetio nĩo na wĩra ũyũ ndirĩkĩtie na kĩoneki gĩakwa gĩtikinyanĩire. Koguo na mweri wenana ndĩmahoe makarũgama nani. Thengiũ mũno, Mheshimiwa Martha Wangari kuma Gilgil. Mwĩroreri, mbica icio ũrona TV-inĩ yaku nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya KICC, kũrĩa kwĩna mũcemanio wa kanjũ nene ya ngwatanĩro ya Azimio na ũratongorio nĩ President Uhuru Kenyatta. Reke tũthiĩ kuo tũigue. Mwĩroreri, mbica ici ũrona nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya KICC cia mũcemanio wa kanjũ nene ya ngwatanĩro ya kĩama kĩa Azimio, na mũcemanio ũcio toguo tũrona ũratongorio nĩ President Uhuru Kenyatta arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ kana chairman wa kanjũ ya ngwatanĩro ĩno ĩretwo Azimio. Nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe tũkũrehagĩra kuma kũrĩa nyũmba-inĩ ya KICC cia mũcemanio ũcio, na wona twakĩgĩa na mũgambo kuma kuo, nĩ tũgũkĩigua nĩkĩ kĩrarĩrĩrio kana nĩ cira ũrĩkũ ũragĩthiĩ na mbere. Mũcemanio ũcio ũratongorio nĩ President Uhuru Kenyatta arĩ ta chairman wa kanjũ ya Azimio. Raila nĩwe kana Mheshimiwa Raila Odinga nĩwe party leader, nĩwe mũtongoria wa kĩama, president nĩ chairman, na nĩ kanjũ ĩrĩ na andũ aingĩ, tondũ kanjũ ĩyo nene ya Azimio ĩkoragwo na mũigana wa andũ 11 arĩa makoragwo marĩ kanjũ-inĩ ĩyo ya Azimio. Kwĩna Mheshimiwa Martha Karua na no kũrĩ Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege wa kũrĩa Murang'a na atongoria angĩ makĩrĩ thĩinĩ wa kanjũ ĩyo ya Azimio. Ngwĩciria ona twagĩa na mũgambo nĩ tũgũcoka kuo nĩgetha tũkĩigue nĩkĩ kĩrarĩrĩrio. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gwĩkĩria nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji acokererie marĩ na Jane Kĩrũthĩ magĩtũteithia ũhoro wĩgiĩ kũrũa na mathĩna ma meciria. Ngacokia ngatho kũrĩ Mheshimiwa Martha Wangari, mũmbunge wa Gilgil, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũcokia ciũria ndereti-inĩ ĩyo tuma nayo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo. Ni aje? Unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine hupenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So Pesa hapo. ngoja kiasi. Ah, yes. Sasa mimi